Icera rĩakwa rĩa gwethana na andũ mena wathe na metĩkĩtie wathe ti kwĩremwo ndĩragarũrwo meciria na kũheo mũrũgamo ũngĩ wa mwanya nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa mwanya kĩa andũ mena wathe na matarĩ wathe arĩa ndĩracemania nao. Gũkũ nĩ mwena wa Mabanga, Gatanga, kaunti ya Murang'a. Na ikara hau nguonithanie na andũ a mwanya arĩa makuagĩra andũ mena wathe mĩrigo yao yothe na gwĩtĩkia handũ-inĩ hao atĩ wathe ti kwĩremwo. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩtaga Uvumilivu. Kũhũthia mũno nĩ andũ a kũmanĩrĩria na gwĩkanĩra hinya. Andũ nĩ maiguaga maiganĩire tondũ nĩ megũka akona toe wiki. Wa mbere nĩ kũmanĩrĩria. No nĩ twagĩkuire kamũtindo tũkiuga rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ mahana. Tũgathiaga kwa mũndũ o mũndũ nĩgetha tũkamũmĩrĩria. Na rĩrĩa tũgũgĩthiĩ tũgĩkĩrĩkanĩra, ũmwe agathiĩ na gathabuni, ũrĩa ũngĩ agathiĩ na gacukari, ũrĩa ũngĩ agagĩthiĩ kĩndũ kĩngĩrĩo ta ona mboga na karati na tũnyamũ ta tũu. Mũndũ ũcio twathiĩ twacerana twaikara nake, at least akarĩa tũindo tũu ta kiumia kĩmwe. Hau niho tukinyite, no tũragĩthiĩ na mbere na no tũragĩka ũguo, no tũrakĩhoya Ngai atũteithie nĩgetha tũthiĩ hau mbere, tondũ to ũyũ wiki acio angĩ arĩ kũrĩa angĩ ta rĩu arĩa meitanda-inĩ makomete, andũ mena mĩaka mĩingĩ na mathĩna maingĩ. Na ta rĩu macemanĩtie mũciĩ-inĩ ũmwe kũrĩa ũmwe wao wĩna wathe aumĩte. Mutumia ũyũ aikaraga na mwanake ũyũ na ndamũnogagia na ikaraga na mwĩhoko atĩ ena rũciũ rwega. Etagwo Mbũrũ na atuĩtwo mũthuri wakwa. Rĩu atuĩtwo mũthuri wakwa nĩ mũirĩtu wakwa. Thĩinĩ wa gũciarwo gwake aciarwo nĩ aninire matukũ maingĩ, rĩu tũkĩona mwana ũyũ nĩ athire matukũ maingĩ akĩnina mwaka atarĩ athiĩ na magũrũ. Tũkĩmenya rĩu ena mawathe. Rĩu tũgĩkĩambĩrĩria rĩu kũmũtwara kiriniki, agĩtwarwo kiriniki Kĩrwara, tũgĩcoka tũkĩoya Thĩka, tũgĩthiĩ tũkĩmũtwara kiriniki Thĩka, akĩrega gũcenjia, tũkĩgeria kũmwĩkithia CS akĩrema, rĩu agĩikara ũguo. Rĩu tũkĩona rĩu rĩ, tondũ athiĩ ekithio CS nĩ ararega, nĩ araigua ruo. Rĩu tũgĩkiuga rĩu rĩ, ũguo aikara nĩguo tũgũikara nake. Tũtingĩnoga tondũ rĩrĩ, tondũ aciarĩtwo o ta niĩ o ũrĩa ndombirwo nĩ Ngai, noguo nake ombĩtwo nĩ Ngai. Rĩu ũguo tũtingĩkĩnoga, ndingĩnoga nĩwe tondũ nĩ kĩũmbe o ta niĩ mũndũ. Niĩ njugaga angĩagĩra no ngene, na angĩkĩra kwagĩra gũtũra nake wate o ũguo. Nake mũirĩtu ũyũ aroraga mwarĩ wa nyina ũrĩa mũnini. Aciarirwo na wathe na ena mwĩhoko kairĩtu gaka kagimara nĩ gakerũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ wako. Mwenzangu hapa ni dadangu anaitwa Juliet Wajiko. Akona miaka 14. Julikana akiwa na mwaka mmoja, haizi kutembea. Sasa anashindanga tu amelazwa kwa kitanda. Plus haongeangi, haizi jifanyia kitu. Chakula tunampeanga ile yenye imepondwa pondwa. Napenda sistangu sana kwa sababu hata wakati mwingine hata kukiwa na shida aje, unaendanga tu na keti na yeye chini, unapata tu yeye ako jovyo, unapata tu yeye anafurahia. Hata akiumia, akiwa msiku na sometimes anapatanga tonsils, hata akiwa hivyo anasawingi ako msik, unampata tu akiwa tu jovyo. Saa hiyo kitu nipe motivation. Juu mi sometimes naonanga yes mi natembea najifanyia kila kitu, lakini sistangu hapa hakuna kitu yenye anaweza jifanyia yet. Unampatanga tu akiwa tu na furaha. Hata si tukienda church sometimes tunamwachanga tu kwa nyumba juu sometimes hatuwezi enda tu na yeye. Saa hadi akiacha kwa nyumba unampatanga tu ako tu sawa, yani hajirudishi, anafurahia. Kuna siku yenye itafika na atatembea. Sai
mamangu amejaribu juu chini kumtafutia shule, anaweza enda juu shiko, hata kuna watu wanakujanga sasa wakimuona hivyo wanasema maybe anatembeanga ni venye sasa hataki kutembea, lakini mimi naonanga ako na ability hiyo ya kutembea. Oro gikundi-inĩ gĩkĩ kwĩna mũtumia ũyũ angano wa mwanya makiria aroraga andũ erĩ mena wathe, mũthuri wake na mũriũ wake. Na John Macira nĩwe ũyũ na nĩwe mũthuri wakwa, kuma arwara ena mĩaka 25 na nĩ niĩ ndĩmũtungataga, nĩ tondũ ndahotaga kwĩrũgamia, ndahotaga gwĩtwara ona kwĩhaicia ũrĩrĩ kana gĩtĩ-inĩ. Mawĩra macio mothe makoragwo me igũrũ rĩakwa. Angĩbatara thĩna ũrĩkũ niĩ nĩ niĩraga na ngahota kũmũteithia, na nĩkĩo tũikarĩte nake ũguo tondũ nĩ ndĩmwendete. Nake ũyũ nĩ wa mũirĩtu wakwa agĩtigwo agĩkua, na aciarirwe na thĩna wa kwaga kũnyita ũndũ, tondũ nĩ athomete kĩndũ gĩgwĩtwo cukuru, athoma cukuru nene akaga kũmenya ona rĩtwa rĩake. Ngĩcoka ngĩheo marũa ngĩthiĩ Thĩka gũkũ kwa Mũtharaba Mũtune, agĩkwo kĩgeranio, ngĩandĩkĩrwo special ĩyo ĩgatũnywo, ngĩũka ngĩmũtwara special ĩyo. Kuma hau athomete special, erutagwo iratũ kana wĩra wa kwenja, no nĩ anyitire hanini wĩra wa kwenja na wĩra wa gũtuma iratũ, tondũ ona tari nĩ oĩ gwĩkĩra kĩraka, no ngĩaga ũhoti wa kũmũtwara na mbere. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ anyita tondũ ona rĩtwa rĩake ndoĩ. Njikaraga na andũ acio ũguo tondũ ona ũcio nĩ atatũ, matigirwo marĩ atatũ, harĩa airĩtu angĩ erĩ ao, na karĩa kamwe gatigirwo ge ka mĩeri 5 na rĩu ge kĩrathi gĩa 4. Wathe wa ũyũ rĩ nĩ kũgwa agũire, ũyũ kenjuge nĩ ta kũgwa, akĩambĩrĩrio nĩ stroke, no ndamenyaga nĩ stroke ya mũnyita, no niĩ nĩ ndamenyire tondũ kuma hau ambĩrĩirie ũrĩa mũndũ athiaga akinyũkĩtie, akĩambĩrĩria gũkururia kũgũrũ kũmwe ũguo, ngamwĩraga na wĩ mũrwaru. Arutaga wĩra wa gũtuma carahani gũkũ KU, narĩ mũnene wa kũu KU tondũ nguo ciothe ciageraga moko-inĩ make. Agĩcoka akĩambĩrĩria kũinaina iromo, nguo yoia iromo, ngamwĩraga na mũndũ wĩ mũrwaru, arũme matiĩtĩkagĩra na ihenya, akanjĩra aca. Agĩthiĩ ũguo kinya akĩremwo, rĩu akĩambĩrĩria kũinaina mũno, ambĩrĩria kũinaina mũno, akĩambĩrĩria gũturwo nĩ magũrũ. Na rĩrĩa ndamũtwarire thibitarĩ, akĩrwo ena stroke, nĩ agũthirwo nĩ stroke, na ena arthritis, na nyamũ ĩno ngĩtagwo atĩa, pressure, na nĩ agandaga mũno mwĩrĩ, ũyũ akayaga ũtukũ ta mwana. Arandarĩria ndangĩkua ngoro kuona mena mũtũrĩre mwega thutha-inĩ. Hinya ũcio ndĩũrutaga kwĩ Ngai, tondũ ndingiuga nĩ niĩ ndĩheaga, nĩ tondũ kĩheo kĩnene nĩ kũmenyana na Ngai, na mũthuri ũcio wakwa akamenyana na Ngai, akaga kũrutania maũndũ marĩa mũndũ ũtamenyete Ngai arutaga. Ũguo nĩkĩo ngĩaga na hinya, tondũ we nĩ mũhonoku na niĩ ndĩ mũhonoku. Hinya ũcio nĩguo ngĩaga naguo. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ nĩ mũthuri ũyũ, ithe wa kana gaka karĩa onako kena wathe. Na gĩkundi gĩkĩ nĩ twambĩrĩirie through kũgĩa mwana ũyũ wĩ haha etagwo Purity wa Njiku. Mwana ũyũ na mĩaka 14, na rĩrĩa mwana ũyũ twamũgĩire thutha wa gũkorwo na ciana ingĩ na hau kabere, last born, mwana ũyũ thutha wa mwaka ũmwe nĩguo twamenyire ena wathe, na rĩrĩa twamenyire ena wathe nĩ tũgeretie tũmũtwarĩte thibitarĩ nyingĩ, nĩ tũmũtwarĩte kũndũ kũingĩ nĩgetha akĩrorwo, na rĩu rĩrĩa ndakĩonire nĩ ahana ũguo tũgĩkĩmũrera na akĩhana ũguo ahana, na rĩrĩa wekirwo assessment akĩoneka nĩ agĩire cerebral palsy ĩrĩa rĩu arĩ permanent. Mwana ũyũ ndangĩhota gwĩtwara, mwana ũyũ ndangĩhota kwaria, mwana ũyũ ndangĩhota gũthiĩ. Wa mbere ta aciari nĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno, na mũndũ akona hihi tarĩ ũndũ ekire, tondũ
riria wagia mwana toyo ni ugia mathina maingi muno. Andu aingi ni maragia ici, aria angi makaria ici, na njoke njuge ta mundu ona ni umenaga andu aingi muno, ni undu ngoro yaku ikoragwo na ruo ukimenya ati mwana ucio waheirwo ta ciana iria ingi. Riu koguo ta muciari wa mbere kiria mundu ekaga niwe na mutumia kana mutumia wa mundu kana tari mutumia wakwa tukinyitana na tukinyitanira uhoro uyu wa kurera mwana uyu, na ngira mutumia iganire ni tondu ona acio angi no Ngai watuheire. Ona magikiranaga hinya marauga ni makoragwo na morito matiganite ma muturire. Angoo ni irio ni ndimuheaga, angoo ni kioro ni ndimurutaga, nginya kumutwara riri no ni ndimutwaraga. Uguo ngikoragwo na uritu ucio wa kumutungata. Ena miaka 24. Nitukoretwo na mahinda maritu tondu wa mbere andu aya mena guku thi aria makoragwo guku thi macinani. Nie riria ndaingirire gikundi gikundi gitagwo Uvumilivu, ndaingirire ni undu wa mwana uyu, na kiria giatumire nyingire ni undu wa mwana uyu. Ngiona mutumia riria ndokire ndakire wira, na wira naguo ni wacokire ugithira, na ngigicoka gicagi. Na riria ndacokire gicagi riu mutumia ngikiona mwana uyu ni aragieka nake muno, na no arenda gwetha gia kuria na gia kukinyua, na riu nie na nie ndikire wira ndi guku gicagi. Ngikimwira nie thiage gikundi kiu, na riria ndambiririe guthie gikundi kiu niguo twambiririe kufoma, tukiambiriria tugigita Uvumilivu. Uvumilivu ni gukiuga kumomiriria thuru mathina maingi. Tukimacerera turakora macereirwo ni gikundi kimwe kia andu a wendi mwega, na maratwira riri ni rita ria keri thutha wa gutugwo na thiguku mambura-ini mahituku. Kama leo nimefurahi kwa ajili ya mmoja wetu Elise, ametuma na Mungu, sasa akatuletea sikukuu, tukafurahia kama wale wengine wako nazo. Andu aya ndinao haha makiria itura, na nijokire kumacerera ni undu wa tukirikireria mwaka. Nindokite hindi ya Christmas na tukirianira nao na tugikenanira, na andu aya ni andu mena mathina maingi muno, ona kuona magismile tumi ndiraigua tari gukinya tukinyite ati andu aya ni maratheka, andu aya ni mara appreciate mundu, no wathie thiini wathie wa marora mathina mao ni mwamona mekuo muno, no ni mai ati kwi Ngai. Riu nie ngiuka guku njukire nigetha onao tondu hakiri na andu anini na nimukio wira wakwa muno makiria ngoragwo ngimenta youth na kume empower kureka mathome na kureka maikare wega aria makiri na hinya mwiri, nigetha onao mangigathoma makinye handu haria hagirire matathukitie maisha mao ri. Mwanake wa itura riri angiuka haha ri akenere andu aya oke na kanyamu kanini ri no tuigue tukenete, na anake makiri kwa igene njui kumagia riu ni mariukaga ta cukuru ri ni tukoragwo na corporate social responsibility, na ni twendaga muno gucoka kuria matura kuria kuri aciari aria maturehagira ciana, to no kuri ciana imwe itangihota guka thukuru, na ni kuri aciari amwe maturaga na ruo runene tondu ni kuri ciana mwathania marathimire nao, amwe riu ni athuri magirirwo ni gukorwo mari athuri no mari o nyumba, na ni tuonaga wega ona tugithomithagia aria hihi maciarirwo mari na meciria makinyaniru ri, no wega kuririkana aciari acio mari mucii na mari na ciana itahotire guthie thukuru ni tondu wa mawathe matiganite, na nikio twendaga kumagara na tugoka. Ucio niguo tumire muthenya wa umuthi tuke nigetha tuhote kumenya na ku understand makiria mathina maria andu taya mageragira. Kuringana na morito maria macamanagia namo, ni wega guteithiriria andu aya mararamata aria mena wathe niguo mahote gutungata andu aya, kuona namba nene yao igiteithiririo no ihote kwirugamirira. Kiria kinene muno ni kioneki gia kuhona, no yugona angiona uteithio ona no agirutage gaciringi hau akahota gwiteithia na ingiremererwo ahote kurugamirira tuiretu tu twa nyina. Kioneki giakwa ni kiu, na ngoiga aria mangideithia Ngai amateithie. Riu mwana uyu kioneki giake riu no neirwo nditanie muciari,
tondu wa mbere riu no ndimwiciririe uria mwana uyu angeikara wega. Wa mbere uteithio munene ni ati mwana uyu riu ta ithuĩ ringi ni tuthire tugikuraga na tutie na hinya. Ena moteithio maingi muno arenda. Wa mbere kioneki giakwa na riciria-ini riakwa no nyende muno mwana ta uyu kana ciana iria ihana ta uyu magie na ku andu mari mateithagia, no mwana uyu ndangihota. Kuri andu aingi muno to ni ngithiete na ngona andu aingi aciari ao ni makua, no mwana uyu agatigwo atari kene. Riu atigwo mwana ucio ndangeikara kahinda kanene tondu ndari na murori. Ni wega muno ithuothe tuhotage guteithiriria muno na gu support andu taya, tondu andu aya ona matiri ona andu ao ndi naigua mundu no marauga ati mundu mwanake wake arutaga wira Nairobi arutaga wira bengi. Othe ni andu mathire maundu mao kuringana na mibango ya Ngai, othe magikorwo ni andu mari haha thi. Riu koguo inyuĩ muthomete na guku ngiri to hanyu gicagi-ini thiururukai ukagaita guku na kuria kungi nigetha tukahota kumanyitirira na Ngai ni aguturathima muno makiria. Ndiraigua already ndimurathime no guka tuikarania nao haha nguinuka ndimukeni na kiu ni gikeno o mundu othe ingenda experience uhoro ucio wa gukenera ni undu wa gutaithia andu utoi haha. Atiri mundu ni ndirakioi othe ni hingo ndirakimamenyire na ni ngona ucio ari undu wa bata muno. Nema ati aria maikaraga nao ni ndona ni mahotete kurumbuia ciana ta icio itarahota kwikira maundu mao, na ni ndona kuri amwe despite the fact that mena disability ri mangiteithiririo korwo no kuoneke we o wishazire. Ni kuri amwe mangihota kuoyaga iratu magatuma, ni kuri amwe hihi makuhota ona gukinyitana hamwe magathondeka korwo hihi ni ta kiama kingihota ona kurugaga keki kana migate makendagia itura. To ni njui ona andu a itura riri ria Gatanga no masupport gikundi ta giki korwo no mone economic activity ingihota kumateithia. Wathe ti kwiremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.